O rĩrĩ icigo imwe cia bũrũri ciambĩrĩirie kwamũkĩra mbura, arĩmi nao no mathiĩte na mbere na meharĩrĩria ma kũhanda, kũrĩa mambĩrĩirie kũgũra bataraitha ya raithi ĩrĩa ĩrekereirio nĩ thirikari. Kaunti ya Kirinyaga ũndũ ũmwe na Uasin Gishu, arĩmi nĩ mambĩrĩirie kwamũkĩra bataraitha ĩno na ĩrĩa ĩrendio na thogora wa 3,500, thogora ũrĩa marauga nĩ maiganĩire naguo, kuona ũrĩ thĩ ũkĩringithanio na hau kabere. No rĩu tondũ nĩndĩigire bataraitha ĩ thĩ, nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩnene mũno gĩtũmire njuke nĩgetha nĩme mũgũnda mũnene, nĩgetha ngorwo na magetha maingĩ. Ũguo nĩ tũkũrĩma, nĩ tũgũketha na nĩ tũkũvuna. Kũringana na aingĩ a arĩmi nĩ marĩkĩtie kũharĩrĩria mĩgũnda yao, na kĩrĩa metereire kwa ihinda rĩrĩ nĩ mbura yure nĩguo mahote kũhanda irio mĩthemba ĩtiganĩte. This is 3,500. So you may wish to say that it's a saving of 3,000 shillings per bag. Arĩmi arĩa meyandĩkithĩtie kwamũkĩra bataraitha marabatara gwĩkinyia thito-inĩ cia kũiga irio nyũmũ cia thirikari, na kuo kũrĩa ĩtarĩ ĩrakinya, arĩmi makorio magĩe na wetereri kuona no ĩkũmakinyĩra mbere ya mbura kũringa. Tondũ nĩ tũriganĩire mwena-inĩ wa bataraitha, kũrĩa kũngĩ nĩ gũtwarĩtwo bataraitha na arĩmi makambia kũheo, no Nyandarua right now nĩ nda confirm gwa Sirio gũtirĩ bataraitha yũkĩte. Ĩriricĩre andũ a Nyandarua bataraitha tondũ nĩ marĩmĩte na magatema mĩtaro moke nĩgetha maneo bataraitha mahote kũhanda. Bataraitha ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũthemba wa DAP, gũgĩtanywo atĩ mĩthemba ĩngĩ ngũrani ta CAN nĩ ĩgũkorwo ĩkĩrekererio rĩrĩa irio irĩkinyĩria cia kũrĩmĩrwo. Angĩkorwo na bataraitha ũtukanie na thumu, bũrũri witũ nĩ ũgũcoka wega. Nĩ makonsinde ona arĩmi a mĩthemba ĩngĩ ta mũcere na bataraitha ya kahũa na bataraitha cia mĩthemba ĩngĩ tigo ya mbembe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.